maundu maya mahanie ta mathirathira tondu na andu ingi matithia bengi aca thiko ici nä thimå bengi tithiagwo ona ATM kä hinya må no na raini ciaragwo atä å thiä ATM-inä å gakora raini andå marä te raini koguo atigirwo må ndå wa gå thiä kåheanä rä ra kå raia na må nyonere igana tå kwendaga kå menya atä rä rä å rä rä haga atä a abai må negere tå coke tå cire acio nä o matigirwo rä kå ngona må ndå arä te raini atä arathonga å guo atä iguaga ticket number å thirä å ciathiä arenda kå ingä ra gwa credit kwa credit kana relationship manager ku arenda gå tonja moria atä tandå rä akaunti ä akonjire nä kä ngä he na nonaga ime må rakaru safi nä mä tambo-inä ya kameme kau ka må ingä nä ngä tå Simon nä na nä ngä twaka ta tå kä homoka life maundu maoparitaga especially na mathibitari ona ukora nginya mathibitari ma private kwi maundu utangikirwo tondu wambagiriria process from a certain point koguo kwi maundu ona kungithia atia ndungikirwo tondu riu ndungikirwo gake he step utangirwo he ma step utangirwo riu gagikora ati ona nduneka atia ndunagithondekwo ndunataithika ndunatangirwo kiundu kia muthemba riu tocio riu no nĩ wega ukigua ati tambo imerekebishwa na ndaigua nginya na munene ucio wi kuu ni arandu ni sorry yes nĩ go take responsibility aria makoretwo mategutungatirwo ni ndo gũkorwo ati mitambo nayo ni hagukite tondu mitambo ni hagukaga andu kiraga gukirorera mohoro karigwo mathie eno waingĩra handũ mũtambo-inĩ ũgacoka ũkaigua atĩ nĩ yathiĩ down na hingo ũndũ ũrĩa ũgwetereire wĩna deadline ya mathaa maigana ũna bengi nĩcio ciarĩ na ũhoro ũcio kahinda karĩ ho ũgakorwo wĩra-inĩ na ũgũgĩkĩendaga gũgĩcomora tũindo rĩu na nĩ wakĩmenya hara raini-inĩ ũkona mũndũ ũrĩa ũgũgũcavaga nĩ okĩra na ndakwĩra na we ũrũgamĩte harĩa etera mwetereire hau oke ndanakwĩra acomoka nä aingä na kå u thä-inä atonya na kå u thä-inä å yå å ngä nake å kona ikarä te hau acoka kona nä ra thimå nambia kwaria na thimå ĩteraga magä koragwo haha må kahurahurå ka å gacoka igua nä mekä rä te tå kero tå rä a tå inaga kå u nä twaragia å kaigua må ndå atangatha igatä nä cori tå roria må tå kirä rä rie system nä ciagwa mundu wetereire mbia mwena ũrĩa ũngĩ arakũria umeweka ega transaction mũgwĩkaga nake na nĩ arakwĩra ena ndagĩka nini tondũ we nĩ arenda gũthiĩ he handũ arenda gũthiĩ system ikagwa cia bengi nĩ ciagwa no rĩu maũndũ maya nĩ mahanie ta mathirathira tondũ ona andũ aingĩ matithiaga bengi aca thikũ ici nĩ thimũ bengi tithiagwo ona ATM ĩkĩrĩ hinya mũno na raini ciaragwo atĩ ũthiĩ ATM-inĩ ũgakora raini andũ marĩte raini koguo atigirwo mũndũ wa gũthiĩ kũheanĩrĩra kũraiya na mũnyonere igana tå kwendaga kå menya atä rä rä å rä rä haga atä a abai må negere tå coke tå cire acio nä o matigirwo rä kå ngona må ndå arä te raini atä arathonga å guo atä iguaga ticket number å thirä å ciathiä arenda kå ingä ra gwa credit kana relationship manager ku arenda gå tonja moria atä tandå rä akaunti ä akonjire nä kä ngä he na nonaga ime må rakaru arä me må ragå karigwo rä kä ekwä rwerwo atä rä kũringana na income na outgoing rĩ ndahana incoming na outgoing rĩ ndatariĩ outgoing nĩ nyi ndatariĩ incoming nĩ ĩroneka ĩnaga problem ũkaigua atĩ ticket nĩ maũndũ macio tondũ rĩu ona nginya ceki ĩyo yenyewe rĩ atakĩrĩ nginya ũkarĩ raini bengi ciahũthirie maũndũ mũno ũthiaga hau ũkoya ũkandĩka ũkamĩikia box-inĩ hau the following day kana ũkorwo ũkũmĩikĩtie rũcinĩ gĩkinya thaa 8 ũkona nyamũ nĩ ya reflect account-inĩ yaku gũtikoragwo na maũndũ macio wandĩkaga hau ũkamĩikia hau box-inĩ ũguo tu na nĩ tene wakoraga nginya either nĩ ceki ũraikia nĩ mbeca ũraiga kana nĩ kũ-withdraw ũra-withdraw mũragerera hetero ũmwe koguo ũrathonga na gĩtĩ ũrathonga bomu ũrĩa irathiĩ nĩ tumĩte kũraihu mũno no tũkĩrĩ na ngati cigana ona njũĩ icio nĩ ciaregire kũnyitithania bengi ciacio na thimũ ũiguaga tata nĩ mũndũ akũria atĩ no ngucĩrie igana ngakũnengera mandĩ kamũria atĩrĩ tondũ nĩ kĩ kĩũru kaũtangĩ akĩgucia arĩwe ndiconnectĩte bengi yakwa na thimũ ndikoragwo connectĩte bengi yakwa na thimũ akamwĩra ona niĩ ndirĩ
Nenda mobile banking. It happens by the it does is maundu muno by the yes. Maundu ni marathie na mbere wega. No ati equally na wikorwo ati we are connected githemba kiu ri. There are also certain dangers here and there. Yes. Maundu mangi gukora na danger ire koragwo ihonene ri. Danger ona ti kuiywo. Asa. Danger ire koragwo ihonene ti kuiywo katanu kahenio ni mundu. Asa. Mundu connected vengi na thimu yake. Danger ire koragwo ihonene no misuse. Kuhuthira mbeca utakubudgeteire. Tondu ni wakiona ukiuma na mitiri na matano na ni ukubangite icio ni igukuigana. Icio ni igukuigana sometimes Fridays na Saturday weekends ri. Ni hari gathina kau. Ni hari gathina kau na bane ni ikorete hau. Yes, you are. Yeah. Ni we araini. Ni we araini na ki na vengi yaku tondu he mundu woka hau wona no nginya umukenie. Na hinya ura wi muhuko ri ti muiganu ugagiciria witie ki uguciria ona cio no ciaku wangigucia ucia mete tano ukamaiga wega no toria wonaga tene ene ni twaheo misara tondu twakeo misara ukanengerwo ciembia ri ciekasi ri ugakirihwo ngiri ta 15 nicio wanengerwo ri wakiwa ni ukugera handu nyumite igana icio ingi ri ukaura thogithi cia uragwo thogithi no gakinya na gukira tuini wathiaga ukona mundu akinya kinyamukira gia kioro-ini akinya ukarigwo ni ugeciria ni rurigia rohora ni rurigia rohora wa kiratu kumbe arenda kugucia ngiri kuma vengio yake ihite hau akaunti yake ya thogithi-ini akorora akaunti kagucia igana maundu makaingizana kuma hau ona icio ingĩ kũrĩa ũragucĩrio nĩ coka urikora makoini makaingizana uri utari wo yes ana wakirie guku muthenya wa umuthi ngwiciria muthoni kire ogwika ni kumurika nigetha andu mone wakiri ni okire ithuĩ ni matui tondu turenda kurika thiini wa ndeto eno immediately tondu hindi wengi ni atutigire twi handu horu muno ta mundu ucio retwo mungai wa jeni akina kai tuhoe kai ndugakorwo wi muritu riu nake ni atutigire twi handu horu tondu ni agitwirire agitwira ni kuri andu mangite indo yes tondu tukoretwo tukiaria uhoro wa succession uhoro wa mutiganiro wa indo ni tukoretwo tukiaria uhoro wa maundu macio na ni agitwirire ni wega mundu aikare agicuthagia andikire ki haria hakiandikagwo next of kin. Yes, wandikire u na kana nginya umuthi mundu ucio no ni valid. Yes tondu no utige andu aku nduma-ini na tuindo twaku turenda igure ni twa sako na cooperative tukirio no pension ni atwirire ni ikaragirwo thi. Asante sana bwana Wakiri Gicuki, karibu sana thini wa mitambo ya Kameme Kauka mwingi muthenya wa umuthi na ndirakienda turike okuo orio tutari no horo wa gute mahinda no ningi nyambe ngwe kanya ga kugeithia muthikiriria wa mugeithia nigetha korwo etiari na ndona ni wekirwo kuria ni watoro kuria mitambo-ini iria twitaga ya Facebook ndio watu wakujue, wajue wewe ni nani, unapeana hii maneno unafanya watu waogope hapa na pale. Asante sana. Geithia muthikiriria muthuri uyu. Thank you very much man Saimo. Ndako geithia muthikiriria Kameme FM. Ndikoda ndumajitigire muno. Ndeguo. Mugwa kinya NSD andu makaberia kwa hao ka ngoro. Ndeguo. Nigenete tondu wa muthenya wa muthi ni gukorwo haha nigetha tugiterenge na tukiuhigananie. Ndeguo. Kwiragwo toria cuma inoranaga niguo andu manoranaga true na ni ndio ha kumenya 1 2 3 akoguo noguo tugithomithanagia. Yes muthenya uria twari haha muthenya wa gatatu last week ni twaririe kana twambiririe uhoro wa keri wa maundu maria tura discuss true na ni uhoro uria twaririe tukiuga no nomination na nomination ni kirehe mwaki muno niguo kinya ni ngoretwo ngihurirwo thimu muno na ngiandikirwo message ndu cio no ingiririe andu na njira ndito muno niguo tondu ni maundu tutaroi ni maundu andu makoretwo menamo you ignore them tondu ramamenya na nigukiragwo ignorance has no defense niguo na ni wega riu tuthiite uguo raiga riu na nikio wauragirwo kurio kana hihi nima kindira ndeto icio makiria na
ona kire ingenda tuingenda uge na recap ya nomination tondu it was very important. Yes, so nomination toria twaririe ni twaugire ni creation ya watho kana ni undu warehirwo na njira ya an act of parliament. Watho uria hitukagio ni bunge na njira huthu nomination ni kuga ni direction ciheanagwo ni mundu either kuria ala contribute gwa sacco kana gwa cooperative kana kwa pension. Mundu akaheana directions akauga da direct ingigakua indo iria njikirite guku ikanengerwo mundu fulani. Ta mahuthirio mere atiriri twambe tuke hau ha sacco tondu andu ingi me sacco-ini umere atiriri riria wathire ukihingura kindu gitagwo account ya sacco ri ukihuria maratathi macio ri he handu koragwo handikitwo the next of kin. It's true. Na githĩ tiguo either wahinguria sacco wi mwanake kana umehingurite wi muthuri kana hindi yothe ungikorwo uhingurite kiuria umere atiriri hau ha next of kin ri iyo nio itagwo nomination. Yes. Now uria guthiaga thini wa nomination uria ndakwira ni creation ya watho. True. Na koguo hindi ria mundu athie kuhingura kana hindi ria a join sacco kana cooperative ni hari form mundu aheagwo na hari mundu oririe kiuria kiuga ati ni kuri next of kin wa contact no tutiraria next of kin wa contact. Asa nona hari mundu athiaga ukanengerwo form ukero andika details yaku ritwa riaku namba ciaku cia thimu ugacoka korio in case na ungiaga kunyitikana ri no tunginyita ukero next of kin ukaheana contact ciake. No ni hari handu hangi gacunji kangi gakoragwo ho maita maingi gako kandikitwo next of kin stroke beneficiary. Very true. Form ingi no uthie wirwo kana wone ciandikitwo nominate next of kin, nominate beneficiary kana make a nomination. So riu ne kuhuthagirwo form mithemba mingi na tore tugire citwaranaga kuringana na mawatho either ma sacco kana mawatho ma cooperatives ni kuri iria twetaga rules ciugaga ni atia ka ni mutaratara uriku uhuthagirwo thiini wa nomination. Koguo ni makoragwo na ka form kare na form itikihanaine. O andu ni mari form yao. Koguo ri ni uguthio kore hari andu marauga next of kin kuri cooperative ingi gukwira beneficiary kuri ingi gukorwo a very express igukwira a nominee na kuri angi marehaga kinya ka form kare separate nigetha ndukahingike ukerwo gaka chagora chagora mundu uria ukari indo ciaku. So riu iyo ni utugire etagwo nomination. Mundu uria wandika hari as a beneficiary ucio no utugire under the rules of nomination mundu akua indo icio cithiaga kuri we direct. No question. Gutire kiuria kiuragio. Ndungitindo githie magoti-ini. Na ni hari mundu uranjuririe ina ndeto icio uraria ri no ciama. Niguo. Na umuthe tugicokera tutanaingira undu uria tukwaria ni ngwenda guthomera andu watho ucio. Ni ndakwirire ungithi igoti-ini wire igoti urenda kina na kina igoti riguthomagira watho ndigakwira uguo niguo watho ugite na uguo niguo kuri na no nyende twambiririe na kindu gigwitwo sacco kana cooperative. Na turia hau ngwenda guthoma section yeho section yetagwo section 39 ya watho ri ya watho wetagwo Cooperative Societies Act. Section 39 nigetha andu matikauge ni ndeto ciakwa ndiraheana irauga title ni transfer of shares of a deceased member. Transfer of shares ikauga atiriri 39(1) on the death of a member a cooperative society may transfer the share of the deceased members to A, the person nominated in accordance with this act. Ugo na njira agikuyu ni kuga mu member wa cooperative kana wa sacco agikua sacco eyo kana cooperative eyo no itransfer indo ciake number 1 kuri mundu uria nominated kafomu karia. Number 2 if there is no person so nominated agikora hatire mundu nominated oguo such person as may appear to the committee of the society to be the personal representative of the deceased member. Na hau niho twaugire agikorwo ndunacagura
nominee. Yes. Then rĩu hau nĩho indo ciaku ciũkaga ikaingĩra succession-inĩ. No angĩkorwo hena nominee, ndeto ici cithiaga direct kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgwetetwo. Yes. Na nĩgetha andũ matikahĩngĩke rĩ, part 2 ĩkauga atĩrĩrĩ, a cooperative society shall pay all other monies due to the deceased member from the society to such nominee or personal representative as the case may be. Okorwo wĩna nominee ndũgũthiĩ wĩ personal representative. Neo ĩgekererwo mukazo nĩ namba 3. Ĩkauga all transfers and the payments made by a cooperative society in accordance with this section shall be valid and effectual against any demand made upon the society by any other person. Oguo nĩ kuga indo ciothe iria cia transfer yo kũrĩ nominee. Yes. Ona mũndũ ũngĩ angĩũka na maratathi marĩkũ akiremu, transfer yo nĩ effectual and it is final. Rĩu koguo rĩ, wakiri rĩ, ũrenda kwĩra atumia atĩa? Ndenda arĩria atumia rĩu. No wega andũ gũkĩmenyerera. Na nĩ harĩ tutanarekereria hau harĩ kaũndũ ngũgweta ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha andũ ngoro ciao ihũthahũthe. Na harĩ na ũndũ ndĩracokire kũnoti na nĩ ũndũ affectĩte andũ aingĩ mũno. Tũkĩaria ndeto cia kĩhiko kana andũ arĩa mahikanĩtie. Kũringana na ũrĩa watho ugĩte ndeto cia kĩhiko, nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ ahiku na ti ahiku. Na nĩ kũrĩ andũ makoretwo marĩ thĩinĩ wa relationship mecirĩtie marĩ kĩhiko-inĩ, no athiĩ watho-inĩ kũrora kana marĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo kĩhiko nĩ watho, magakora matirĩ kĩhiko-inĩ. Koguo mũndũ mũtimia ahota gũkora atũrĩte hau ecirĩtie nĩ mũtimia, no kũringana na watho bado ndaratuĩka mũtimia. Nĩ tũrĩaria ndeto icio twakinya. Na koguo nĩ wega kwĩmenyerera na tũrĩa twaugĩte kũrora nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrekĩra hau. Ndũgakorwo eciria ekĩra mũndũ hau ta contact, no form ĩramaanisha beneficiary kana nominee. Koguo nĩ wega mũndũ aka-differentiate ũndũ ũcio. No nĩgetha tũthiĩ na mbere, no nyende gũthoma kau kangĩ kĩndũ kĩrĩa twaugire nĩ discretionary pension. Na discretionary pension ũcio nĩ watho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Retirement Benefits Act. Na no nyende tũhutie ga section nako keho gatagwo ga section 36. Nĩgetha andũ makĩandĩke na mũndũ no agĩthomere nĩguo ndagagĩũke uge gĩcũkĩ no oraria ndeto ici arĩ wika. So Retirement Benefit Act section 36 capital A. Nĩguo ĩrauga very simple, ndĩna maũndũ maingĩ. Upon the death of a member of a scheme, the benefit payable from the scheme shall not form part of estate of the member for the purpose of administration, and shall be paid out by the trustees in accordance with the scheme rules. Okay. Oguo nĩ kuga thĩinĩ wa pension member akua indo icio itithiaga thĩinĩ wa succession, ciroragwo kũringana na mawatho ma scheme ĩyo. Na nĩguo twaugire last time, tofauti ya sacco na cooperative na discretionary pension nĩ atĩ discretionary pension trustee kana andũ arĩa mamanejaga mbeca icio nĩ makoragwo mahetwo wĩyathi wa kũrora kana makũhe nominee ũrĩa ũcagũrĩtwo kana makũhe mũndũ ũngĩ kũringana na mawatho mao ũrĩa maugĩte. Noguo nĩguo twaugire, na nĩ harĩ watho ũngĩ no ndigũthoma wa rules cia retirement benefits ĩtagwo rule 23. Ĩyo nayo nĩyo yugaga indo ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo ũnaũ na nĩ discretion ĩrĩkũ ĩhetwo trustees. Na macio nĩmo maũndũ marĩa twa discussire last week na magĩthitũra andũ ngoro mũno. Nĩ mathitũrire andũ ngoro tondũ rĩu andũ matiamenyete ũguo na rĩu tondũ ũkĩrĩ ona mũndũ hau na ndũkĩũĩ kĩrĩa andĩkire hau hau, rĩu ũkĩona no ũkĩmũthaithe nĩgetha
agĩkwĩra andĩkire o hau tondũ no aringe thĩ nĩ time kũringa thĩ kwa mũndũ gũtikoragwo atĩ na timing kana uge atĩ hĩndĩ ĩno atĩ nĩ ũkamũria next year rĩu no ũkĩmũrithie rĩu ndagĩka ĩyo mwenda igua akirĩiga indo icio rĩ nĩ wega ũthiũrũre kana yarĩ next of kin ya contact kana next of kin ya kĩ ya beneficiary kana nomination na tondũ andũ aingĩ me thĩinĩ wa SACCOS they are there by the way gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩ thĩinĩ wa SACCOS and it is good otoguo waiga atĩ nĩ wega mũndũ acokio harĩa Baranginyo arore andĩkire tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩandĩkire na makĩriganĩrwo nĩ kũrĩ andũ mandĩkire hihi o ũguo mũcetho ũrĩa ndũgũ cia kĩwendo na andũ ũkandĩka girlfriend yaku hau kana no ũkorwo hihi ũtũragia mũtumia mwatiganire nake hau na mbeca iria ikĩrĩ kũu no nyingĩ tondu SACCO andu ni makiigaga tunyamu ero ukiona haya ni tugukorwo tugicokeria kahinda gatari kuraihu thank you very much na ngwĩcia muthikiriria no akĩigua haria twakĩambĩrĩria na no acokererwo o rĩngĩ nigetha ũgie na ũmenyo wagĩa na kũhĩga rĩu gũkũ nĩkuo gũgũtũma mathĩna mamwe mangĩtuĩka atĩ nĩ magũkorerera we nawe mũtuĩke nĩ mwakĩũranwo namo. Asante sana na nitwacokereria twina wakiri Gichuki gũkũ studio muthenya wa ũmũthĩ ni expert munene muno wa maundu makonainie na succession yo nĩyo area yake ĩrĩa ya kũhahũra andũ nayo and he drives in that field. Nitwacokereria na nitwakorwo twagĩcokera ũhoro wa nominations na githomo gĩkĩ twambirie o tene ko na mũndũ no aririkane nĩ twarĩtie tukario nginya ũhoro wa mũndũ wĩna indo nja wa bũrũri indo iria cingĩkorwo ciĩ gũkũ ũrĩa watho ugĩte maũndũ macio mothe nĩ tũkĩte twarĩtie tukaria ũhoro wa mũngĩnyita korwo nĩ mũnyitanĩire mũndũ na kĩndũ kana mũnyitanĩire kĩndũ na mũndũ na ũkorwo atĩ mũtigayanĩte atĩ ũkaigua agakua 40 no agakua 60 what happens maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ makorete andũ wakoraga atĩ ni mwanyitanĩire kĩndũ na mũndũ especially ona mĩgũnda by the ndanona ũguo wakoraga mũtumia na mũthuri nĩ manyitanĩire mũgũnda fulani magĩgĩcoka magĩtigana na mũtumia agĩthiĩra mũthuri nake agĩkĩhikania rĩngĩ na rĩu tũmaũndũ tũu twanoneka wakoraga atĩ mũthuri ũcio arĩkia gũkua kaigua atĩ mũgũnda ũrĩa nĩ wa mũtumia ũrĩa ũyũ hikĩtio nake agathiĩ igoti methigara mũtumia mũkũrũ rĩu maũndũ macio nĩ makorete andũ nĩ maũndũ magiĩte andũ na otoguo waigire kwĩna macira me thĩinĩ wa magoti kuma mĩaka ya 70s even as you are speaking kũrĩ na macira marabairwo especially tondũ waigire maũndũ ma succession they are very emotive na koguo ngakira ngaiga nĩ wega ũguo ũreka gũka gũtũthomithia tũkohĩga nĩgetha ona mũndũ ona mwĩ kũu kwanyu ona mamu wanyu iga nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ ũkamwĩra tiga au nĩ gũtũgũte mami ũkamwĩra tiga na nĩ nyitanĩro ĩyo rĩ nĩ thia kinya bengi to mĩgũnda-inĩ kinya joint account ya bengi ĩrĩa party ĩrĩa ya joint tenancy the moment mwahingũra ka joint account mwekĩra mbeca cianyu hau mũndũ ũmwe eherera nĩguo ũngĩ no ũkaga karĩa indo haya rĩu nĩ twakĩaria ũhoro wa nominations haya tũrorete kũ tutanauma nomination harĩ tũmaũndũ twĩrĩ ingĩenda kũhutia Number one, nĩtwaria ndeto cia nomination muno na tuona ũrĩa gĩũkaga na mũndũ nĩwe nominataga but nomination iyo ĩthiraga atĩa kana ĩngĩthira atĩa na mũndũ angĩenda kũmĩnina nĩgetha amenye nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra kũnina relationship iyo ya nomination na ũndũ ũmwe nomination ĩtaminatagwo nĩ arĩta nomination so no anominatire mũndũ wacoka wakora mũtitũrainie kana after information ĩrĩa rĩu tũrakĩheana haha mũndũ akarealize na ndarĩ arora form ĩyo watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũthiĩ update records no nominate mũndũ ũngĩ so nomination ĩrĩa weka thutha ĩyo nĩ replaceaga nomination ĩrĩa ya tene koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũterminate that nomination koguo ũrabatara gũthiĩ kũihũria form ĩngĩ ya nomination uge nĩ weheria mũndũ fulani na nĩ wa nominate mũndũ ũngĩ atuĩke beneficiary wa indo icio njĩra ĩngĩ ya kerĩ nĩ gĩkuo
kia mundu uri ucaguritwo so no acagura mundu X no mundu X ni akua bill 4 uria wa nominate na neguo akue wathaugite ungi nominee agikua mbere ya nominator then that nomination itaminagira hau tondu riu nominator ena chance ya gucagura mundu ungi a take over now na haha ngwiciria andu ni makugia na interest muno ni hindi iria mundu wa nominate maybe we kijana nduhikanetie maybe we na girlfriend yogo no mutire muthuri na mutimia neguo na kana maybe wekirire mundu haria by mistake utakumenya kana utaku understand undu ucio uramaanisha atia then later wekira mundu ucio ugacoka ugathie ukahikania wekirite girlfriend ndona muhikia no ni wacoka wahikania magoti ni mokite makauga in case mundu ahikania kana ahike na mundu uria wa nominated haria tiwe wekiritwo kana mundu uria wa nominated tiwe wahikia kana tiwe wahikira magoti ni ma interpreted toyo na makauga kihiko kiu gioka ni kia replace idea iria wari nayo haria mbere koguo nangikorwo ni uriganiritwo no korwo maybe wekirite girlfriend na riu niwe ahikania formally na nigukoretwo ndagweta ndeto cia kuri kihiko kia watho na kihiko kiria andu marauga ni mahikanitie koguo no mwaka ikorwo ni kihiko kiri gitwaranite na njira ya kiwatho so wahikania uhiki ucio ni ukaga ugaterminate but now wahota gukihikania na njira etikiritie gukihikia mutimia zaidi omwe na koguo ungikorwo wekirite mutimia wa mbere na no akihikio ngi nomination iyo no igugithie na mbere neguo tondu ukiri na atumia eri na mutimia no agitikirite no ikire mutimia wothe neguo koguo njira njega ni guka ku replace by a subsequent nomination now toke hari kiuria kata kuritie mostly andu aingi ni ukoraga mundu ni aretigira gwikira either muthuri wake kana mutimia wake ugakora mundu arauga de safe indo ciakwa ingiciandika either mami kana baba koguo ugakora mundu ekira muciari wake hau neguo na watho ugite hatiri na thina na gwikira muciari but now issue yokaga muciari ucio nomination oya indo icio either nominator ni akua koguo indo icio ciga transfer kuri muciari neguo now muciari ucio oya indo icio agicoka huruke indo icio cithiaga thiini wa succession yake ndranyitana hau ni twanyitana wega muno no mami wanyu kana muciari uria wekiritwo agekua mbere yorio mucagurite then nomination iyo ithiragira hau koguo ni kumaanisha no uke ucagure mundu ungi koguo andu matikamake muno ati mundu ni andikira mundu niguo so long as we muoyo wina nafasi wina another chance ya guthie kugarura maundu kana gugi confirm maundu kana gukiongerera niguo so macio nimo maundu maria ngwenda kugweta ndeto-ini ya nomination na ngwiciria ni ndageria guki explain maundu maingi very good ha tutingihota kwaria maundu mothe makonaine na undu uyu koguo no information turahe andu but mundu angikora ari thiini wa situation kana ena case ikonaine na nomination no wega gugithie gukire wakiri nigetha gigutare makiria na ku explain ri niguo na koguo ucio niguo muico wa undu wa keri uria twaragia undu wa mbere wari joint tenancy undu wa keri ni nomination na riu undu uria ngwenda twariririe muthenya wa muthi ni kindu ndaugire na Latini hagitagwo donatio mutis causa no ugita causa ni kurikana donatio mutis causa yugaga donation kana gift in anticipation of death andu especially ndo gikuo matiendaga kwaria muno ndeto cia gikuo tutiendete no ni kuri iheo mundu aheanaga uri muoyo ndio uragwa niguo na koguo either we murwaru kana ni urona hari ugwati we mbere na ndurona to gutofora niguo
na koguo ukauga he kindu ungienda kuhe mundu fulani na kindu kiu wamuhe uramuhe ti tondu ni urenda kumuhe no uramuhe tondu ni uretigira wahota gukua iyo niyo itagwo donatio mutis causa ni kiheo kiheanagwo mundu ari muoyo na kindu kiu kinengeranagwo mundu ari muoyo but ni kuri conditions iria cikoragwo ciikiritwo ni watho nigetha gutuike kiheo kiu tondu ni kuri iheo cia kawaida iria mundu aheanaga ari muoyo na indo icio ciheanagwo watho ugite no muhaka kindu gitransferwo kuri uri uraheo. Yes. Okorwo ni tamburi urahe mundu uri muoyo mburi no muhaka umioe utwarire uria urahe. Yes. Kiheo kiu gikakinyanira. Okorwo ni mugunda ukienda kuhe mugunda na andu aingi aitu especially gikuyu-ini tukoragwo na maundu maya maingi makuga ati he muthembere yakuite ni ahete handu haha no kamuria akuheire atia ati ni kiugo augire ni kuga augire no ndeto cia mugunda no muhaka transfer ikwo isainwo nethi registrwo nigetha mugunda ucio ume kuri uri urakuhe uke kuri ritwa riaku nigetha kiheo kia mugunda gikinyanire. No ndungiheo mugunda na kiugo gia kanua ati enda kuhe ikemwe haria niguo ikemwe ingiaga go transfer yo kuri we kiheo kiu ni incomplete na mundu ucio akwa giguthie succession. Now donatio mutis causa kana kiheo giki mundu araheana ni tondu wa guoya kana ku anticipate kana kwirigirira mundu ni agukua githiaga na njira tofauti. Njira ya mbere ni ati kiheo kiu no muhaka gikorwo kinyitithanitio na gikuo kia mundu ucio. Uguo ni kuga ni hari na mwirigiriro ati mundu ni agukua. Either we thibitari we murwaru either hari handu urona hena ugwati ukite na ni urona ugwati ta harene rathi na mbere Gaza niguo ugakorwo eno wakwa maku no karoro kona muripurire uri andu mararipurwo ku we ndona to kumira niguo na koguo no heane kindu ni tondu ni uretigira ati wahota kwaga kumira koguo kiheo kire uraheana no muhaka gukorwo kuri na murimu current either we murwaru ti murimu karwara rucio we murwaru already either ni cancer kana ni murimu ungi na no muhaka hakorwo na imminent danger ugwati we hakuhe muno urona riu ugwati we no gakumemenda niguo na ndirona agitofora na koguo to muhaka gukorwo ati gikuo kiri hakuhe tondu gukorwo ukiona mundu ni agukua kana ugitigira ni ugukua to muhaka gukorwo gakua rucio no wina guoya ucio kana mwirigiriro ucio ni urona nduguthie muno koguo to muhaka gikuo gikorwo ki hakuhi no muhaka gikuo kihanike no nginya ukue nigetha kiheo kiu gituike gia gukinyanira koguo ni kwiga no nginya kinyitithanio na gikuo no nginya kiheo kiu gikorwo condition imwe ni gikuo kia mundu ucio niguo na hari undu ingenda kugweta itanauma hau hari ha gikuo mundu ndangiheana kiheo wirigereire ni uguthie kwiruta muoyo urenda guthie gucommit suicide na ni uramenya uguo niguo gwika urenda guthie kunyua dawa kana kwiringa muhindo kana kuikia roi kana onjiro iri ingi niguo kiheo kiheanitwo na njira ya suicide kiu ni irigo gitingiruta wira koguo angikorwo mundu ni gukua arakua ukwe na njira natural no ti guthie kwiruta muoyo ungiheo kiheo mundu acoke athie rute muoyo kiheo kiu gitingikinyanira niguo koguo no muhaka hakorwo hena mwirigiriro ucio ndie kana kiu ni kiugo kiega anticipation nikio kiwe wina mwirigiriro ati kuringana na murimu uria winaguo yes kana ugwati uria wi mbere ndurona to gutofora na koguo kaheana kiheo kiu niyo condition number 1 now condition number 2 ni ati the donor kana mundu uyu uraheana kindu giki no muhaka akue
wina mwiregerero uma na mwiregerero iyo niyo condition ya mbere yes ni tondu itha wa murimu kana ugwati ya keri ni ati condition ya keri ni ati after mwiregerero ucio mwiregerero waku no mwaka ukinyanire eguo no mwaka ukue yes nigetha kiheo kiu gituike valid mundu angi survive no aheo kiheo mundu ni akurehera ngari ni akwira ngari ino ni ndakunengera ni tondu kuringana na kamurimu karia ndinako ndirona ngitobora niguo no ingiaga gutobora nyita ngari ino nyita cabi ino nyita logo book ino ikara nacio niguo ndakua indo icio ni ciaku na no muhaka gukorwo kugwetetwo guo ati ni subject to death yes ndakua indo ici ndakunengera ni ciatuika ciaku koguo as long as I'm alive so long as you are alive yes you can repossess yes ungikorwo maybe ni malaria kuona ati magutengeretie muno ni uhone ucoke uhone indo iria wanengeranite wagiriirwo gucokerio ni tondu ndunakua na koguo kiheo kigitingiruta moyo tiga riu ukorirwo riu ni ukwenda gukiheana kiheo kia muthemba uria ungitugire which in that case riu uguthii wikira mundu transfer ukimuhe tondu wa gugikororera indo neyo niyo condition number 2 thank you ya donatio mutis causa tugucokereria kahinda gatari kuraihu gwicia egwetera twarana ki baranja kiria thomete ehe tiki baranja kiu nera kureka no aigwa ta iratwarana tiki baranja ni kia kwira haya asante sana wakiri atwe haria riu ni twamba tuga nigetha keo gikituike ni giakinyanira ni kuri maundu magirirwo ni gutigirira ni mekika wa mbere ni horo cio wa anticipation na wa keri no nginya gikuona kio gikiatea no maka giuke gikinyanire haya tugithie na mbere haya so mundu agia na mwirigiriro ucio na gikuone kiahanika then before mundu agikuite condition number 3 ni ati kindu kiu kiraheanwo no muhaka gituike delivered kuri mundu uria uraheo yes koguo to kuheana na kanua no muhaka kwoywo makinya magutwara kiu delivery na nikio turaria muno ndeto cia ngari mostly indo movable yes so akorwo ni ngari ni wa mitwarira kana ni wa mineana kuri mundu ucio urahe na angikorwo ni kindu gitangihota kunengeranika no muhaka either nengerane kindu gia kuonania no aneana control ya kindu kiu yes agikorwo ngari ni rori ndigukireheka kana ni turera kana ndikire hakuhi niguo ni waneana shavi kana ni waneana logo book ya kuonania no handover yes control ya indo icio now ni hari tofauti ya kunengerana indo kana kunengerana document cia title nigetha uigirwo wega niguo na ni kuri kunengerana indo ni tondu ni ura expect kindu kiu gituike kiheo kia mundu ucio ni wega ku differentiate maundu macio mundu angioka kwire ndakunengera logo book ino unyitire kana udorere niguo ujigire wega ni tofauti na kwirwo ndakunengera logo book ino na chavici uikare nacio in case ingekua ngari yo ni atuika yaku niguo maundu macio meri ni tofauti very true the same delivery but different intention exactly koguo no muhaka urore intention ya mundu uranengera na ri ni iriku neyo niyo condition number 3 now condition number 4 ni ati kindu kiria uraheana no muhaka gikorwo kiri kia indo iria cire capable kana indo iria cingiheanika na ti kindu giothe ungiheana na njira ya donation no muhaka gukorwo ni kindu kingituika delivered na nikio watho ugite thiini wa section 3B ya Succession Act yugite no heane kindu under donation mutis causa kindu movable ti kindu immovable yes tondu ndungioya mugunda deliver ungibatara kuhe mugunda ri no mwikire transfer na kindu kiu giguthie thiini wa gift iria ya kawaida yes no nigetha kindu gituike nigikuheanika na njira ino no muhaka gikorwo kiri capable of donation na donation either ne bia
either nĩ indo kĩndũ ngĩoya ũguo nĩ ng'ombe nĩ kĩ no makauko nĩ kĩndũ kĩngĩheanĩka na njĩra ĩyo. Then number 2 no mũhaka gĩkorwo nĩ kĩndũ ũngĩheana gĩtirĩ in joint ũrĩa twaugire gĩtirĩ under nomination na koguo nĩ kĩndũ available tondũ kĩndũ waheana under this system gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo kĩohetwo nĩ mawatho mangĩ koguo no mũhaka gĩkorwo gĩ kĩndũ free. Now watho wa magai nĩ ũregete indo imwe kũheanwo. For example cheki yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũcio ũraheana ta rĩu cheki yandĩkĩtwo nĩ gĩcũki wa nyingĩ ĩyo ndĩngĩheanwo na njĩra ĩno nĩ tondũ nĩ kũrĩ mawatho marĩa magavanaga ũheani wa cheki. Cheki ta ĩyo yandĩkagwo nĩ tondũ kũrĩ kĩndũ ũra receive. So nĩ harĩ na contract hau no haha ũkĩheana donation gũtirĩ kĩndũ ũra expect kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo kĩndũ ta cheki kana promissory notes ndũngĩheana icio na njĩra ĩno. No indo iria ũngĩheana nĩ kĩndũ ta indo itafixĩtwo. So no ikorwo either nĩ nyũmba no ũheane nyũmba apartment uge ĩyo nĩ ngũkũhe mũgũnda nĩwe no apartment nĩ ngũkũhe thio ikarage kũu. Nĩ kũrĩ nyamũ ici ciĩtagwo sectional property. Ugakora apartment ĩmwe o mũndũ ena title ngoroba mũgũnda ti waku no nyũmba nĩ yaku. So no ũheane structures tondũ no ũkorwo na go down handũ no uge nĩ ndakũhe go down ĩno nĩyo lease kana maya nĩmo maratathi ma indo ta icio. No ũheane kinya mĩcongo nĩ kũrĩ ici ciĩtagwo statues. No ũheane jewels. No ũheane kinya kware wĩna kware handũ nĩ wenjaga mahiga no ĩro mũndũ ndakũhe kware ũthiĩ wenjage mahiga hau no mũgũnda ti waku no kware nĩ yaku. So no ũheane ngari na indo ingĩ. Koguo kĩndũ kĩu condition number 4 nĩ atĩ no mũhaka gĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩtio nĩ watho kũheanwo na njĩra ĩyo na indo ingĩ nĩ indo movable tondũ indo immovable process ya kũheana nĩ complicated nĩ ĩbataraga formality ingĩ citangĩkinyanĩka hĩndĩ ta ĩno. Ũndũ wa mũico condition number 5 nĩ atĩ mũheo no mũhaka a survive kana mũheani akue mbere ya mũheo. Waheana ũkue mbere ũyũ wahe nĩguo no mũndũ ũyũ wahe angĩkua mbere yaku kĩheo kĩu gĩcokaga kũrĩ ũrĩa ũkũheanĩte gĩkarivati. So condition icio na ithano no mũhaka cikorwo ho nĩgetha mũndũ ahote kuga atĩ kĩheo kĩu aheire tondũ nĩ amenyaga nĩ agũkua. Now ũndũ ũngĩ itanauma hau nĩ atĩ no ũkorwo ũretigĩra nĩ ũgũkua nĩ malaria no ũrĩa na malaria macio ũkĩoringo nĩ pneumonia kumania nĩguo so long as ndũrahonete malaria no ũkorwo wakua nĩ tondũ wa pneumonia kĩheo kĩu no gĩkũruta kana no gĩgũtuĩka complete nĩ tondũ mũrimũ ũrĩa ũretigagĩra ndũnakorwo wahona. No ũngĩkorwo nĩ ũkũhonete malaria pneumonia yacoka yoka kĩheo kĩrĩa ũkũheanaga nĩ gwĩtigĩra malaria na wakua nĩ pneumonia honete malaria then kĩheo kĩu gĩtigũthiĩ kana gĩtigũtuĩka effective. Koguo no mũhaka mũrimũ kana ũgwati ũrĩa ũgwĩtigagĩra mũndũ agĩkua no korwo gũkua nĩ gĩtũmi kĩngĩ mũrimũ ũcio kana ũgwati ũcio ũkorwo ũrĩ oho nĩgetha kĩheo kĩu gĩtuĩke nĩ gĩatuĩka complete. Koguo ũkorwo na malaria na pneumonia nĩguo ndĩrauga angĩkorwo ũkĩheana no gwĩtigagĩra ũgũkua nĩ malaria na pneumonia yacoka yoka na yakũhota no mũhaka ũkorwo na icio no mũhaka ũkorwo na cierĩ. Na koguo kĩheo gĩathiĩ na njĩra ĩyo gĩũkaga in our list number 3 ya indo iria citathiaga thĩinĩ wa succession. Na koguo kĩndũ kĩu gĩathiĩ kwĩ mũndũ ũcio kana family ũyũ kũheanaga ndĩngĩcoka thiĩ igoti-inĩ yuge ngari ĩrĩa yarĩ ya mũkui nĩ tondũ nĩ yaheanĩtwo hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru kana hĩndĩ ĩyo arĩ ũgwati-inĩ ũcio. So ĩyo nĩyo twĩtaga donatio mutis causa. Exactly. Twahe namba
tutigo tugithagumia ndo nacio. So namba yakwa nĩ 0727 059 050 0727 059 050. Na koguo hĩndĩ ĩngĩ tũkambĩrĩria topic ĩngĩ 0727 059 050. Oh. Ndukurikitie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Very good. Asante sana Bwana Wakiri. Thank you very much. No Wakiri gicuke wa nyingi na nitwakena na nitukenaga ni tondu we gwiciria gukorwo wi mwarimu munene muno oe gite kiria giatigirwo ni kithure professor kuria the School of Law oe kuria ni university oe riu kou tondu nitunyitaga na ungena tukinyita turi akuru ri ciana ithire hokera riu horo cio no gaikorwo kiroro mwega muno muno makiria tukondithirie tuko mwega. Thank you muno na Ngai enda tucemanie muthenya wa Wednesday. Ona inyu mukorwo na mahinda mega. Asante sana. Thank you. Rudira ni ati gwe ucoka miaka nduri murwaru miaka yaku tondu ni mingi uhuruke mbere yakwa ni ukuru na ndakuheire agwa redo nacio motis kausa na muheo ni wahuruka mbere ya muheani watuika muheo akihuruka mbere ya muheani ri kihoki gicokagirira muheani koguo there is a lot of na menye turaria uhoro wa indo iria itathia thini wa succession. Yes, mucio mo maundu maria turaririria ati macio no gitinda ati akaciathire cia ikurukire ati jaji gotini akameke ati ati jaji my hands are tied na gaguthomera ati kamwari oro wagithire ra uburi riu tondu ri tuika na na igikwe kindu njoke hone aguo undehere ojokerie undehere no gathimo no na tangu kwa ndaigua wega kalori karia matakaya macio meha ndukindehere a mucie we no ngia tuthie thibitari uthimo wega ndera matakaya macio. Oh yes. The year is still very young. Yeah, more than the 15th. Yes. Yeah. Mwithina ntinda ngirikiria andu makiaria guku social media. Yes. And they did talk. Yes. Yeah. Ongemarumira no ukura. Ugituka teno warumira kiria mararia uhoro wake. Ni ukura. Ukura taru ho mujiburia kigana. Uria riu matiganite na muthuri wake wa ciana ithatu na ni ikaritie. Yes. Na gitumi ati kia matiganire tondu muthuri wake ni kire ciana ciake DNA. Oh, the mistrust is that. Ati Moromeli ciana cia hinga ithatu ri ni acokire agikira. Yes. Ogo gucinia maji agika nyamu itagwo ki DNA na nyita. Yes. Na riu wamenya mahitia ni ati andu matikiraga tari ingika ciakwa DNA ndu no toikaraga no ndirikwira akwira na muthuri geria mundu ri ndawika mundu mogena ti kwega ona gwakwa ti kwega ciakwa nä igä rä ro ndä rarä ra ithatu. Yes. No ciakwa nä cigana nä igä rä na ndina problem ndendaga kå menya ndendaga kå menya tondå nä ngoretwo ngä ciria there is a problem there. Yes. Na rä u niä ndä raigua ndä free ndä sawa kanjå nä rä te nyina mburu ndakä mwä ra wake cindanä ra nake wake. Yes. ndakä menya nä nyamå ya må ndå. Yes. And now I know. Yes. Nä njå gå ti å ndå atangä ka rä u nä njå rä u niä ndä må ndå ngoro yakwa rä u å guo å ndå å cio nä iguo ä rerirä tu å guo no guo. Yes. hatirä å ndå å ngä. Yes. rä u na ndagä kwä ra å guo rä rä u onawe tondå ndå gå gä coka å gä thiä å geke rä no nwamenya no ũkĩhutĩria mũndũ ta nyina wa Ngarĩ ndeto icio nacio icoke ikinyĩre nyina wao nyina mbũrũ ohe mĩrigo tondũ aramenya ũma wake rĩ arakĩmenya kamweti gakwa aragĩeterera kĩ ũcio orire tondũ mũrũme nĩekire ciana DNA mwana nĩ akaiguagĩra ũgakira karoro kona magũrũ nĩ maregana nĩ marie kĩanda ona yangĩ othe ndamarora cura rĩ yes yani gaka noko tu
utari handu ona tumaitho ona mwana wa miaka 3 urekira kiratu namba 5 ani njikagira namba 7 gira namba 7 na miaka 43 na gutiri handu ona hanginya mahanaine na yangi ri tondu icikire 3 no ucio na igiri atiriri ithe wa mwaneka ciana DNA ri no akorire ciana ciothe ni cia ciothe ciari ciake but they already decided to leave. Yes, ati tondu ndangekirire eciria ati murume no akorwo akimwiciria kiwango kiu na ati ndaramutrust githemba kiu na ningakira ngori atiriri na githona ti endu waguo gukena ati ni ara confirm hire ati no amuprove wrong. Yes ni ndu ni waguo guikara ati because you have proved him wrong. Yes, ugwa turagecire ciana icio ti ciake ri now anireke ngwire the level of mistrust. Yes, ya gutuika ati no woe ciana uthi urihe mbia nyingi nigetha ati umenye kana ciothe ni ciaku ri no ni mutumia waku ti ati ni mundu wanaku arakwira terera gaciana ri ti mutumia waku wa Daisy ni ucio tondu agia na kindu gitagwo thayo wa ngoro from there. Mistrust iyo iguru muno Simon. Ukithio kiuragia nyina ngari kana ciana ni cia ndukumoria uthia ugathima na ke amenya athie ri ndukire ni athie we wamenya ciana irari ciaku uguka no agia na thayo wa ngoro uguka riu kumagia hau no athie naku nake auge nawe angikorwo no wike gikota kiu handu ha uikarage hau na wikana wiciragia tigaku ora na ciana ugecira arateithio ni ithe wa kana kau kana no aramuriire nginya ona muthamitie gwaku thima nyamu ni ithimo okorwo wina kindu kiragwikira kiria hau taswizi hau ri ati ciana ni ciaku gira na thayo wa ngoro gira na thayo wa ngoro ni kidauti gwakwa ngoro ati ndina dauti na wapima nakuo undu uria utoi reke ngwire Man Simon. Yes, ndugakugia na nduraga ngwiraga kiugo kiu ati undu uria utoi na ndi ngwiraga ndungikugia thimo icio nicio thimo iria ituritie bururi una thina tondu na mubunganyu mukamucagura mwiti wa ni muwi ugacoka akamugia mugathuka mutwe ukiacia nacia ati uguo mutumia aikarite uguo yumiti arume aria othe mamwendaga no wakwira ni kwiyumia no wakwira ni yumitie werwo no ni yumitie korathie kumuthima korathie kuthima cia ruta ni yumitie nithio kwa kwete dalili ya ukwira thima ona koni agithiete ri ndarehete kana aba mekiswa ndarehete nyana ni no guthi nani ke kwandike no kono ni mutumia ucio ingithira nani kwandike na getha gathago ya kuma thutha hau tondu already no wa confirm ciana ni ciaku na ni joy cie ni joy ni ciaku urecireraga tutari nawe atiriri kairare mete na hindi urari hau ureraga tutari nawe atiriri iri cirare mete no ngana ngithie guthima ni kuga ni ndikitie ku understand wewe wina baba anyu na mamu anyu na no ucoke kwanyu ciana ni ciakwa ona ngicira cikare hau ri I'll bring them up, I don't have a problem. Etho cio utaga suspect no akorwo agithie nja wa kihiko na athia gerehe mwana kuu gwaku nawe ugucirerareire kuu gwaku itari ku andu maturaga ma suspect anaga turicamanagia bypass we wikarite metho eria nani njikarite hana mundu uri uria wakwa ona ucio no agaguthima ona ucio reta no agacithima ithimagwo reke nguteithie muthuri nĩ mbia ũtarĩ aca ndirĩ ndakinyia nĩ mbeca ũtarĩ ithimagwo ũndũ ũrĩa ũtoĩ ngwĩraga niĩ njĩtĩkĩrie ndũgakũgia haya wagĩthima ũguo nĩ tũtatũ ndakimenya haya kau gakerĩ gagatagatĩ nĩko gatarĩ gaku yes nĩ ũtwarĩre mwene ũreciragia gagatatũ nĩko gatarĩ gaku gakerĩ nĩko gatarĩ gaku ngakena mũno ngakwĩra ũtwarĩre mwene ona to ũgĩkorwo wĩ mũndũ anifea mũno ũnderithagia ciana ciene hau wĩtuĩte nyakĩega hau na ũndehagĩra irio metha-inĩ mũkoro ũyũ tũikarĩte mĩaka 10 tũikarĩte nawe hau nyamũre ithimo arũme magethayo wathima marĩ okuona thima nokire ukauga anengerwo nĩ acio makoragwo kũu ndũkũkĩnengera ndarugo wa mawe tiwe ũkũnengerwo mwĩre twarĩra mũnene harĩa
akaria ndike ke wenda kuro munene we message ave ndirenda ciuria akakaiga na gaka nikahana mutungatiri ani dige ikarere ndugaikarere hau ndo moi kaikara nake ningi ageka kiundu kingi kiriku nende thimo kindu kingi ndia kindu kingi ngithima nyumba iyo ei wacha tu gathime ti uko hamirigo gathi yes hemirigo thi tondu ciana ni cia na nginya ti handu akenjira kana turahitanitie we wacio akicirisiri yeni wathi wacithi ucoka woka wanjira riu gaka ri yeni kinuthia ngwendaga umwe utwarire ithe tondu ni ukimui that is it Wanjiru no yubugua ri ti hore uiguaga nginya andu makihandira na guku tondu ndanaigua nginya ona ciana cio cienye ikaiga na ng'ania ti witu rekebie magogua ng'ania ti witu ikwa ciana ne ama tu kandu wera ithe rigwa matu kandu agima kandu gire igwa akiuga wega ona ng'ania ti witu oyo turi anyi no mara turi ithi omwe no kaigwa makiari horo wa ithe ate ithe ri ithe ari na buciri taigue te ithe ari na buciri agire wangi wabanywa kwiria toi akira komenya thutha-inĩ nginya mama ahurũkĩte omuanyu nĩ criminal no your mother is a criminal kusasi kazi ni kulea. It's not supposed to be like that. Yes. We ni baba mlezi iko kana kuja kwa isaira isire jamaa ole kile nitukumenya kuna tukuona mbia athimiro makoraganire nako na kama tumia akua ojire hata kile na thina tumia bayurite ukora muthoni matakire na thuri mako ikyo ni athimani supposed to be a big deal. Yes. Atende wora waruta ciana icio kuna ni cia thimo na muthuri ucio ni acithima nona ni cia keri. He's supposed to be in fact the hard one gwa kumwira riu now you see. Dida agikwera you trust me. The level of mistrust that you have upon me is so high. Na nona ni wa prove wrong. You have been proved wrong. Ura cia ndo tware. Ni kiria gwika riu tondu nawe ni wa prove wrong na ngoragwo ngwirite ni ngiuma nja wa kihiko. What I'll do aria mauma aja niguo maugaga